Justina Nyabego nyitioge ni kwero atia ndire na uru aha turega irio mande niguo na wiki kore tuhana atia wiki ti njuru no weekend ndonire president na deputy marari Limuru Girls School na odora makire ni ati thukuru irogete ni racangite 28 million president arakiuga anengero 28 cioi arugamirire project ni negedere andiraiguire ko nikuga atiriri mukenya ndari na trust na thirikari iyo niyo tondu ciana ici form 1 nginya form 4 gutukani aranegedera 28 million na ni maragitwikire contractor thirikari ni deal na contractor ni undu ikwenda thirikari icirie muno tondu kwina issues, trust issues niguo ni kuroneka kwina we kuri ona ciuria we ciuria iko na ni nyambe njokerie president gatho ndari wa thukuru iyo na ria tureretwo tugicangeri nyine ndambite kura ni undu economy ndiradwara wega no ri gugu ni aratwehereirie murigo ucio niguo na ni wega kigeria gucungia nginya trust ni kwereka muno trust ni kwereka niguo nigetha nginya ndware muri utongoria-ini wakorwo ona mauga kaundu gutire na ci ni ona ira gusera ari cioro ndaiguire akiuga ukaze muri nipatia pesa mtanipatia akufanya kazi ado mera thina muno hau biu geithia mwiroreri Justina mwiroreri wa Kameme TV ngukihoka ni mwageithika muthenya umuthe ni munene muno ni twetereire kuona uria Jubilee guthie na NDC yao tukionerea kurathie ni mugututhikiriria na mutigakiboeke tegio muno makiria hena maundu matiganite tugukorwo tukimurika maria makoretwo magithie na mbere na no akiuye NDC no turiko tugikihutia kaundu tukimenya nete kuragithie na mbere na ni ndona kwina maundu maingi Justina makoretwo magithie na mbere no nyende tukorwo tugikihutia atiri arutani by the way marenda kuongererwo mushara marenda 40k 42 something to do with 42% salary muriga tondu ni muka na levy no mugaga ni housing levy na nitukoragwo na CBA kuma 2021 ya 2021 2025 na gutiri ndu mureka abai mutuongerere besha nie njuge arutani ni mongererwo besha mongererwo mushara tondu riri besa ikuo trips ici ciothe thirikari irathie president agikija handu no mwaka njiraga mu Kenya wicirie in terms of logistics president agithie handu mbeca iria ihuthikaga trips icio ciothe ni kuronekana kwina mbia ni mongererwo mbeca nigetha na makoro me motivated guthomithia ciana niguo ni marongereire teachers president ni araugire 35000 teachers no na kamushara ni gakwenda ino njuge mongererwo niguo no wega arutani ha ni twamurokera ni twamutetera ha na Justina mongererwo to indo leke tobe tuigwe miari ya president na nigetha tukorwo ginya tuke mushimiwa nake kanya na age comment uhoro wa maundu megie cia maundu megie migunda na iga kwina tumoru turacenjirie tobe tuthikirie miari ya president nigetha tukorwo tugicokererie na direct rucini rwa umothe ni wahakikishie jambo moja. Sitakuwa wa kuongea mambo mingi, lakini mimi nataka niwaambie I will take personal responsibility on the accountability of resources of the people of Kenya. Ile pesa yenu, ushuru ya wananchi wa Kenya, pesa wananchi wa Kenya wametoa kwa jasho yao. Hakuna mtu ataiba. Hawawezi, na mtu akijaribu atakutana na mimi kwa sababu sina kazi nyingine. Ile kazi nilipatiwa na ile fimbo nilipatiwa pale ni kunyorosha watu ambao wanataka kukuepa na pesa ya wananchi. And therefore nimeshawaambia kila mtu, marafiki zangu nimewaambia, wale sio marafiki zangu nimewaambia ya kwamba tuendelee na urafiki, tuendelee na mambo mengine, lakini pesa ya wananchi hapana. Hiyo ni pesa ya wananchi wa taifa letu la Kenya na tutachunga kuhakikisha ya kwamba the people of Kenya get value for every shilling that
Yes, ni merio ya president akiaria horo bigie mirugamo ena mirugamo miruru muno makiria ge mainie na ungumania uria turonire thiku ingi andu mambia guthimuka kai maundu mambia guthuka tene ate no riu ri tukire na mwesi wa James Gakuya ndureke agitwire maundu maikarite na tukwena kanya ga gucangira iguru rigie merio ya president akiaria iguru rigie maundu megie ungumania kana corruption thirikari igitwigire maundu ma corruption na no aigua ningi ni twakiambiriria na president auga nireke indemwire ona aratakwa ni ndimerite tonda minyo na otiega mwasimu akorota ndo murata wake leo uga arata kene yawa ngorondo rimwe tukugendo reure aruga me hakwe muno nake thirikari oiga kinyacio matare arata ne ame ona we mukinyene ne ujumbe tia uthondeka ndo arata baki ni korota ugo salama na kini salama kabisa hizo tidau gwito no kwega mbura ne yambite guhongia hanini no ikihete andu hinda maikorona ku magika kaundu kangi tondu ndegituka ni tu ithiite gakirego gacino ndigakiure biu neguo igithie ni getha gicokie njoko haria cigukorwo cia kinya kihutio ni getha irikirire otherwise tutie na uru na andu aya makasi no thiniaga na ngehe mweke no ndimageithie rucini na ndikimere ningumendithiria kimia kiega na ndemere kio gikoragwo moko gutiri undu wa gwiciria ati wetagirwo utonga ume na njira utonga ukoragwo moko maku nikio giaku na kio giaku no kio gituika gia gukuhe indo ona ungetherwo rathimwo ni Jehova arathima wiro wa moko maku ucio urutaga otherwise ugakorwo hatiri undu wikaga kirathimo na kimaina athire nao aria mahoyaga ri makwire ne mahoire me nyumba irio igioka magikora thani ya irio tiri kiru takiu thegi muno makiri no nginya mokire marute wira na nigetha tutikaikare tandu acakahora cio mera gwati tonga we matuine tonga waku we guku yoceri indu ciaku guku thi na matuko maria rerwo urute wira ni maria we guku ona ngora aria thanire kana igura otie thoguo na we ongerere mahinda ku matuko guku thi horo ucio angiona ku ri we bagaga ina pasta riu no we umenyage ati mahoya matige kuhe irio cianda nginya gukire urute wira niguo muheca tukanyitana na wira ukiri moko na indo ici moko of course ni wega waigua munene uri akwira akwira indo ciaku ni arangire ni nangire ukira uga ri ni ati we ti muborithira bunduki no we arikio kumenya tu we ni ukirite nacio mutikwaliriria urona guthiete ate maundu ma ungumania muheca tiro ndo thiete mugeni noguo makinya mathia Turu mahithia maku huthagia maundu ndiro ndona thirikari ino tegika we ndu ndona thirikari ino gikinyanĩria kaidagwa nino ndogethinjwo rĩguo we waragia turakĩiguire ka msanga bilioni cigana na turakiona andu mabutirwo wira turoka ningi turaigwa riu ningi turanyua thumu riu muheshimiwa mundu amba kuruta tutire na githimi gya kumenya tariu meri ya president muthenya wa ira uramenyukina njire hana atia ni ugwati wonekete kana niki wa mbere ni ati ni Kenya matacenjetie mutugo wao tondu wa Kenya marwarire cancer ya gwiciria ati gutiri undu mangika mone indo matekugia na ungumania matekuya kacho ni ndio ura magekwo tondu andu magagucenjia attitude iyo ndo ti andu meciragia kuri andu amagire gukorwo magicenjia gucenjia kwambagiriria na we na nie no angorwo ni nawe tutiracenjia ri no ngitwetereria gacenjia tutikaga tuciragire Justina aca watu okorota ukiambiriria etho wambiriria ugacoka kiuga nie na ciangi igothe tunyitanire kuhurana ki na ungumania no gutiri andu magire gukorwo mena marua atecio matihutikaga atecio ni okoigi atecio marikaga uria marenda tegwakia container igakura Mombasa irorete thika tiri horo tocio aiwezekani tago no muhaka maundu mamwe makinyi mwisho akorwo ti uguo ri muthuri ugwitwo William ndari bara ngewin akorwo ndegocirumani maria metagwo loopholes cia kuria indo igera magenda mbea na acoke ahurana na mikora iyo ndagwitwo don't care yecio makienda gwitwo okaria nime tondu wa mbere reke njuge cukari ucio ri ngeri horo waguo njuge ati kihumo kia mubango ndwari mubango muru tondu initially ni ati handu ha gucina cukari ucio rire watuikire no akodemwo ri ucio brown sugar mecire magikorwo atiriri cukari no huthike undu ungi ugituika cukari ucio no huthike
ta industrial sugar either no wethondeke njohi ta iria ciĩtagwo cia spirit maũndũ ta macio no nona andũ angĩ magaikoroka mũno makĩria na cukari menderio raithi ciringi ngiri ngunia na kona moke matwenderie 6,000 gũkũ mohe 5 mahĩtũkĩte mathiĩte ona matikona kũmenya atĩ kana kwĩmutha kana brown no ndĩrakĩona no maratahwo makiuma Dubai na kũrĩa kũngĩ gũkĩnyotoka indo ici koguo gũkiuga atĩrĩrĩ kuo kũrĩa hihi ũtuĩria-inĩ kũrĩa andũ makũgurara matagĩrĩ kũgurara tondũ ngĩrora andũ ta KEBS kĩrĩa mekire nĩ kũ recommend makiheana opinion mameheana makihe KRA nayo KRA nĩ ya gĩsik opinion ya EG na EG agĩtuĩka mũndũ wa gwĩtĩkania nao atĩ cukari ũcio no ũhũthĩke as a industrial sugar handũ ha kũũcina na meciria macio marĩ mega na gwĩtuĩka atĩrĩrĩ wĩkũria kĩndũ gĩtagwo revaluation ukirorwo ni igoti riri kungĩkĩcanjwo tondũ rĩrĩa wagĩcanjagwo wĩ cukari wa kũhũthĩka rĩ ti ũngĩgĩcanjwo watuĩka ethano rĩu onaga kunu gũtirĩ garakĩrĩhire onaga 10 ũra monire atĩ ũguo mũgate nĩ wona njĩra ya kuma magĩkĩmenya nĩ gũkĩra rĩu ndeto kĩhana ũguo na nĩkĩo ndoro kĩhana ũguo no gagĩkĩona atĩrĩ andũ arĩa matũheaga mandagia njohi andũ makora gate andũ maithori makoragwo makimenya kĩrĩa marenderia andũ nĩ thumu koguo nĩ tha matakoragwo nacio na andũ acio makoragwo atĩ nĩ akoroguta njohi iria ciĩragwo nĩ Biblia bata wake nĩ indo ciume mũhuko ciũke wekĩre mbia mũhuko ndaramaka we kana nĩ ũkũra maitho kana nĩ gũkua he don't care no nĩ twagĩrĩire gũcoka handũ magomano ma njĩra maina andũ macokwo nĩ mũndũ tondũ mũndũ nĩ wahanire ta wathire na mbeca cia twĩkire ta rĩcio twĩkĩrire mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe tĩkĩo na mũrũ wa nyũkwa ũkũmwendia bari ndũkũmaka it's unfair na nĩ njũĩ nĩ nguona kuga atĩ bũrũri ũyũ thĩna ũrĩa wĩnaguo na hau tũrĩ tondũ reke ngwĩre gũtangĩũka ũndũ andũ metĩkĩre gwĩcokia ndundu matũme bũrũri ũyũ ũtuĩke bũrũri ũngĩthiĩ na mũkoroko ũrĩa wĩkuo na ũrĩa ũkoretwo wĩkuo gũtirĩ kũndũ tũngĩwĩka tondũ mĩkorere ĩkuo yaga kũhũrana nayo na corruption indo itirĩ hurũka na iragĩrwo no iricererio njĩra cia kũgera magenda mbĩa we nyamũ angĩkorwo ndĩnanyitĩrwo poti ĩkiuma rĩ na nĩyoka yakinya Thĩka rĩ mũramenya rĩrĩa nyamũ ciakinya Thĩka segment yakinya Thĩka atĩ nĩ ĩkũrire na Kenya Revenue tiarĩhe ũguo mũhecimiwa aroiga Justina tarĩu ngathĩti iratwĩra ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Waithaka na tũrerwo atĩrĩrĩ nĩ kuma ciringi 163 million cukari ũcio tondũ irarĩ bagi 20 mĩhuko 20,000 na nĩ gũkora gatũmĩkonia twĩrĩ niĩ nyambe njuge woni wakwa nĩ atĩ mheshimiwa nĩ ũga andũ marute wĩra na kĩo no kĩndũ gĩthũkirie bũrũri ũyũ kwĩ atongoria meraga andũ niĩ nĩ ndĩkĩara gĩa mũthamaki rĩu ũrĩa ũtakĩrĩ agakĩona agĩbange maũndũ ta maya no njuge nĩ gũkwenda tucenjie ũrĩa twĩciragia mũndũ ta Waithaka werĩ tuge ona no mũbiacara we aronaga ũrĩa agũ-cut cost ciake aingĩrĩre mbia eke ũrĩa arenda gwĩka kana agĩtonge kana ake flat iria ciekagwo kana mall no nĩ ũria atĩrĩrĩ mũkenya cukari ũcio ũngĩhĩtia nyina unyue kana whoever tondũ rĩu na cancer ĩno ĩthiĩte mũno rĩ andũ maroria atĩrĩrĩ nĩ tũrwarire cancer nĩ tũragĩthiĩ India arĩa matagũhota andũ metagĩrĩra gũkua koguo ũgoka ũkona atĩ nginya nĩ affect nginya our health sector tondũ rĩu na majukumu ma NHIF kũrĩhĩra andũ maũndũ nĩ maingĩ mũno koguo I think nĩ tũcokerere harĩa meritocracy na hard work nĩ rari wandũ tondũ andũ makinyĩte andũ makaiga atĩ wara nĩguo rari wandũ mũndũ ũrĩa ũkĩkoragwo hard working mũndũ ũrĩa ũbuataga watho gũtirĩ ũndũ onaga it is a challenge no njuge nĩ ũndũ mũru mũno na ningĩ ũgakĩona andũ a KEBS kwĩna mũndũ hau andũ mararĩ innocent nĩ mekire recommendations yao matiakĩrĩ watchman na nĩguo niĩ ngaruta proposal ngauga okorwo nĩ ũguo KPA nĩ mensure nĩ meka mfumo wa
verification igekagirwo port of loading kindu gitangitikirika guku gitigaukage kuma kuria kiri nigetha tukavoidaga issues ati indo ni ciyirwo guku cietereire storage tondu ninge na bureaucracy ino ri hindi igoti riu riretho ria guchanjwo ri nona it has from 2018 up to now nona ninge ni kurakorwo na mathina maingi koguo if KPA maundu no ma verify agwo from port of loading I think guku kuriukaga o kindu kiria recommended na tuguiga tugithie muheshimiwa ni urona otugo mushimo iga kuri andu ingi mahukuithio murigo na matarari na even knowledge uria kurathie na mbere na ndio nitha tugika tondu taru na gwa kemsanronie ni andu aingi muno makiria marahururirwo na ringirari maite wa mundu mwe kaneri na ndiateterai no ndio igatiriri taru tha ici mune ne agekihitia gugo tuinuka ithuothe ri na muno makiria ngona maritwa maitu muno ni maroneka list-ini yo riu ona rimwe kaigwa riu tuigu gwikata nigetha tutigirire ati tikira mundu twahata na mahitia ma mundu umwe ni no njuge kwambe gwikagwo investigation tondu na hende NYS ri he mundu ni twari kirathi kimwe nawe augaga asainaga tondu eragwo ni amdosi koguo it comes back also to mawira maya ma thirikari toko urathi hau wewe genuine enda kuruta wira no ni uretigira mdosi waku ndurenda kuingatwo wira ningi ona CS Health nyarogire ni ararutaga mugambo no ni kuronekanaga kwina some power behind we ona ndaronekana tari undu arauga koguo na andu makiheo mawira maya ma thirikari ni atige gufuatwo na thutha kana kwanda maino guku thutha ni aheo hinya because mundu ni aroka genuine ni enda kuruta wira ogakio ni yoterere if you can't beat them okama join koguo ino corruption na canceno ya gwika maundu maria matagirire ndigathira nginya riria riu president aka move beyond gutwira TV-ini tukaigwa atiriri ni anyitereire mundu wake oko ni andu ake msani gwikirwo investigation tokoro na tio cio MD wina thina toko ni washman we don't know who koguo ni wekwo clear investigation ona mundu ri ukiro ni wafutwo ri tutigakorwo matura-ini tukiuga ona mweshimiwa ni ahutirie na mweshimiwa ndarite kindu reke mundu atigwo na ritwa ria kirere theru koguo investigation egathiaga ihenya titeiria twiragwa ngakavura matuire tutitwa menya ria gwathire ingithie clear investigation mundu akliyo agagicoka wira niguo mweshimiwa ni ukora tari noda hindi atukuhata andu othe na ndiatetira wici ni ndi uthuire muno tondu riu ni ndiathi thino yakwa no ukona ni twahata nginya mundu ma very innocent tukamainukia mari othe ni tondu wa mistake ikirwo ni ringi ni MD ringi ikirwo ni PS no gakura tuinukia andu aingi muno makiria kihoto kiria kiega ni mundu kwa mundu kwa mutharaba wake tondu ungikuithia andu angi mutharaba na matiri ona kadosari ona mako na atikiru maojete ri andu cio wa mafukuithia mutharaba to koguo ni nguga proper investigation ina bata muno na kwanza hau primary ati hau maundu marathie na mbere to taru nyamo no ni ndamiforaga tondu ndikire thini wa trend na ndori TMD curia to ndamenyete horo wa container icio 40 kidu ta 2 months ago ugona timu hango rambirira na ngimuria ndeto niki horo cio ri ni horo wa we akatumirwo ka message no atongoria na atongoria nene gukira CS wake na kega kigwa mugambo ukimete na iguru no mwaka na hindo ne abuge ba heagwo nyamoyo abuge ndikomagweta marito ni kura igwe koguo no ngenda gukinyira horo cio menye utheru waguo no utheru waguo horo cio gukinyira aikijira we marwa ni already ni alikite na kandika marwa makuria cukari ucio ugitanwo into ethano na wenda ina power cia kuga uliriswo bahinya mena custom na dumeta ku KRA ito rufaila riri custom na KRA ni kindu giki kimwe na yo KRA ni yakire kinya rire riagire gwikwo tondu matia oire opinion yo ya KEBS ni mahotire gusik more clarity kuma AG's office na up to that point ni ndio na nduma ithoro igoro kinya AG ni aheana kindu gitwo his views do roho cio imwega no AG ugire atiri as much as the right procedure is going to be followed kuguo ndora mahitia na nyujuriri ni aria marikiriria tondu haha ni ha yokora thini wa KRA tondu gutire giruge ngima custom gitoi KRA itoi andu aciri boherie mundu wake riu kirugira mundu wake bwange nyitirwo ri
nä agä thä inä wa marå macio nä harä commitment ciao cia kuga hihi kå rä a destination ya product ino kå rä a gathiä nä magatigä rä ra nä yathiä kå rä a yagä rä rä gå twarwo ä hå thä ke ta ithano agä nä kwarä commitment teo na matiekire å guo nä tondå yagä cerio ndä roneka kå rä a yagä twarwo kå u irathiä gå tuä ke ithano ndä roneka koguo rä u hau nä agä korwo nä mekomätä te atä nä megwä ka å guo rä rä u nä kuonania matinagä ka koguo ndeto gä akä makoraga no agĩkorwo nĩ process ya ũrĩa maũndũ macio mathiĩte ndikuona kĩrĩa ũngĩũria MD wa KEBS tondũ ũrutĩte wĩra wake professionally ũrĩa wagĩire na akaruta opinion yake na opinion ĩyo ndĩatũmĩkire as casted on a stone nĩ yathire ĩgĩkinyĩra the other stakeholder and finally AG akĩmake his own opinion up to that level ni ndikuona kwena thina no ha sukari wacoka warutwo KRA ndiri kuona ona 10 na sukari wacoka wa convert watorwo kuri public ukendio we sukari wa kawaida riu andu a mathi kwenderio thumu andu matonge mekire mbia muhuko hau ru no haitana biu na no ndu merokire ria nene na riu ndungimenya no now riu akiona ni haria mukuiga atiriri atiri muici na mucuthiriria riu kinya cuthiriria makihatirwo agone jamu ya kindu ta KEMSA na ungirora mundu ugwitwo CS na statement yake aroiga ageretie kwaria akairwo arageri kuga tukire njire no procedure kwa mundu ungi nake uroneka tari na hinya kumukira urakinya mugambo na niguo rahuthi uri ngiri kiuga ri ati system ino ya mundu wakwa murata wakwa gwitwo William gutikage ma PS eko hinya ukira ma CS tondu korwo kata kurathi ate ta kwina ma PS me ma office mena hinya marakorwo me so powerful ani urakiona uria asetete ati wakorwo wi kuria kirima wekirwo mundu riu ndeto ndigatuike ni ndeto ya gutuma kuma humiliate mara mo ni kuruta wira na tondu PS aga mugambo atuike ni arandakatwo wira ndungirutika tondu hindi ciothe maino nawe gukorwo wi ha makehoto na juniors akwa mundu agiro korwo ati ara report kuriwe ndara report kuriwe ara report direct nona hinya ucio power yaku igatuika useless no nginya mundu ugitwo president a protect andu ake na konde kwenda makorwo makiruta wira ure wagirire especially ma CS amagitire tondu akomagitira ahe ma PS macio power tondu accounting officers wira ndungirutika tondu ukorwo andu makianda maina na njira njuru tondu ri ukoraga ati kureka kondu CS ndoi na waria maramenya ni merunguro wake ndu kwandamina koguo ni hau no ndona hena gatuma na munene ni ageri kurunga ndagatuikirire ma PS macio ati ni mwana ndiraga namo accounting andu metagwo CS tondu wira ni ukurituha ona korwo ni arambacamania gikaro na andu metagwo CS etagwo cabinet meetings leke ma CS makorwo me na hinya tondu uguo niguo structure wendekithiti tondu CS yaktuika toothless ona ndio guikarate Justina tutukobreka detoyo na otogo mushima roiga tuigwite nginya CS ungi akinegena wagure witu muranga akiuga ndaramenya uria mbeca cia cenjirie moko cia damu ikiuma damu ini githie mwena ungi ikiuma kwirima na tomreka ndeto cio turoigwa atiriri kwina powerful forces na tukaigwa kwina andu anene thirikari-ini aria maratuma nginya mundu tena mahitia ainuke na taru ndeto ino ya sukari ratu ina andu anene muno thirikari-ini andu makwario kire ohoro igie KEMSA kaigwo taguo no koritiri then turaga neti ya president iguru agika different no ria ona Uhuru Kenyatta ekire no ria renge mari kuo ni tondu mari orokuo William Ruto ari thirikari-ini wengi ni oni ria gwathire tukigwa bilioni ngigire ni oro muthenya then na urona tare how different agukorwo kiruta wira actually andu aria magirio gucenjia ni mu Kenya maina tondu ni ithu tugaga ateti moke campaign na mbeca monekane ni kuronekana mbia these powerful forces ni andu aria most probably makao mafandite campaigns koguo ni hindi yao ya kurip ya gwicokeria mahia mao ma siasa koguo we mu Kenya we hau gekena ati ni uheirwo 50 ya siasa menya maya nimo maundu magoka gukora thirikari ria wacagura tondu na president muno no ende kuruta wira ona Uhuru Kenyatta thoko ndienda kuruta wira no powerful forces ikamuririkania my friend ndenda contribute hari uhotani uyu waku
koguo ni mo Kenya be acenjie atige go expect ati wanasiasa ni agukana mbeca ni amuhe hinya ati ona president oyo agikaria gite kiu ahetwo ni mo Kenya not interest kana corporate interest andu aria mamuhete mbeca no ndu ingiuga ni atiriri tondu na makimuhe mbeca mari campaign mari aratari ni makiaranirie mabe ma slow down either channels of communications na ningi nake president ri gukakora gutie kuonekana ati president arauga undu no ndara trust mheshimiwa ndogokete no heanire example ekore Limuru Girls ogire 28 million zire mashagete ri president anengero ni akurugamirira mwaka ucio na andu makiugiriria makiuga mbubono tondu thie ndio ra message mugrene ciathie maka 28 million koguo president habe amenye kwina trust issues between we na Kenya Kenyans already ni matimo trustaga koguo ni abere andu aya yake atiri these powerful forces ni tuthie kahora ni turore interest ya Kenya tondu na ungiona housing fund ino ni PS Charles Hinga ni aragiririe muno ku explain no andu makuga atiriri ni raonekana is vendor driven tondu nyumba eno koroni ndiramienda ni mwakiuga ni turatinio 3% ni sawa no muraugire 3% ciratinio ri nigetha nyumba ciakwo iria ikoyo aga 9 billion kana 108 billion per year ni cikarihwo mundu uyu wa private uyu PPP uyu eka project ino eherere koguo ni ndenda nyumba ri ni ngoka ngure na mortgage nima no mo Kenya rori atiriri ni uyu tondu ni turutiriria 3% citu ni arihirwo ni athiiri riu ni oko ndirenda nyumba ngari kavati ya mbeca president na thirikari yake ni mabe mamenye NHIF people have trust issues na yo tinagio NSSF ugithie kuya mbeca ciaku cia retire no hakanire no wikire urenda nigetha onegiro mbeca ciaku koguo makiigwa ningete hena bia igiroka na president araiga is a patriotic duty na ni kio niga question na UDA political philosophy karere ya Nyerere ya ujamaa tondu ri ukura tukane patriotic duty no hena modorona atiri I have a problem agikorwo na iria ndirariha ati no thie thibitari njiro ndiraheo dawa na dada mbeca ciakwa cia retire no turagiana kwa andu ingi mandika nginya mitandao-ini ati methete mbeca cio miaka 3 miaka 5 mundu na ni aritaire nginya ona ndai na fare ya guka Nairobi so thirikari ni ambe icokie trust ati president agikondu andu makona okay mundu uyu ni atwiriire hau ni first and foremost trust iguka no mbere nene mukenya tie gwitia mwana siasa mbeca Thank you muno makiria tuguka hau na no tugucokereria no tukumurika nginya tondu na no iga nginya horvingie Kenyans nio mena thina na no iga ona no tukumurika hau ni tondu riu woguo ndakirika na cukari no ithe turakiuka nda riu tugithii na mbere na mĩario gokorwo na mbere na uthi mundu gukwa tuguka Thank you muno makiria 300 kuri muhotani witu wa keri kuma kana kuhitukira M-Pesa paybill number 570 that one akautire mwarige kiugo jaza ikira 99 na nigetha ngoroge kunengereria ciringi 300 paybill ni 570 that one akautire mwarige kiugo jaza ikira 99 na nigetha kaida gatari shoho tukinikirikire karire ndagika 38 ciugite ngoroge kunengereria kimajika gia ciringi 300 ngora gotamerithitie ndari atiga gukihanda mwashime turario horo wigie andu gwitogia at expense ya millions of Kenyans ni tondu taru hende turaria taru cukari uyu ri na no meni kana rugongo ruru ri igwe na gukangware uhunjete kuhunja riu igwe ni kawangware ndugithi nginya Limuru no githindu wona wega ngathiti-ini riu wina sticker njeru ndugiwe tocio cukari ringi ati urari wa makunia urari ni mucenjie ni umeta makonia ndagura riu nduri na expiring date riu no twiro uga expire 2025 kana 2026 Ugana ndoje metagwo master matora be mastermind yani mheshimiwa fiu andu ona thikafa ndigukiwa no ona tingo ni igiri 20 containers na ira irutirwo kawira kau no gunia igiri murona gunia igiri tu mheshimiwa icio na ciale negetha itiwetha no ri ni kuga ndurari cukari mwega ungihuthirwo ni andu no in short urengera kuga ni ati ni ukuririkana ni kwari na issue cia investigation ya cukari wina mercury na cukari ucio ungiuria ucio wari mercury ri tondu wakondemirwo wathiriko to tiguo uyu tiguo uyu tici vote container ni hari cukari uri wa investigation kanini kega watwikire ni cukari wa mercury no gituika cukari ucio ri back to sender na cukari ucio no wonirio merire ya bokeni cukari ucio kio
wagerirwo gacira gaka nä ndä rakorirwo ndoria tondå wa mbere nä kä kiuria kä mbere ndambire kåria na ndagä a gä ikaro na MD å cio wa KEBS ndambire kå må ria cukari wä kå anjä rie gå tiga cukari warä makiurio no watherire å guo rä na njä ra nguhä rä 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 a riboti yarä kire å horo å cio rä o marä kirie kawä ra kau kangä o guo maica magĩcoka nomo ũguo in short ũrĩa waigua Justin oiga rĩ andũ no nginya mende andũ arĩa angĩ na mende bũrũri wao otherwise tũngĩkorwo na andũ akoroku gĩthemba kĩu rĩ yaani tũtirĩ na bũrũri tondũ andũ marenda gũtũraga gũtirĩ mũndũ wĩna bata na ithuĩ ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno atĩ andũ menda mbeca atirĩ ũndũ ũngĩ araigua atĩ mbeca kabecenjanio andũ nĩ makue matirĩ na ũhoro no mbeca ciĩkĩrwo mũhuko andũ mathiĩ Dubai na kũrĩa kũngĩ niĩ ndiragire andũ mathiĩ Dubai magĩthiĩ no reke ngwĩre ke tũkinya handũ tũcokie ũmũndũ nĩ tondũ rĩu anga nĩ ta ũhoro nĩ ũritũhire maina gũtirĩ mũndũ ũreciria atĩ cukari ũcio kana mũndũ ũcio nĩ arĩkĩtie wĩra kuuga atĩrĩrĩ ici nĩ mbia nĩ mbeca atirĩ ũndũ ũngĩ nĩ milioni nĩ tondũ wa mbere ona korona ũragĩthondekire mbia ũtware cukari ũcio wethano rĩ then angĩkorwo cukari ũcio ndwarĩ na kasoro mũndũ ũcio wĩtagwo wa gũtũhe standards then he's wrong person in the office nĩ tondũ ndwagĩrĩire gũkorwo wakondemaga cukari ũkĩrĩ waki angĩkorwo cukari ũgacoka wone njĩra cia gũthiĩ to the market then in the first place na nĩ mĩaka mĩingĩ 2018 urole rä tå thiä te mä aka ä kå hå ra mä aka ä yo mä aka ä tano å coke å tå re gå tå ra å nä må ndå wathä nirie ä må rehi to må rehi arehete athondeke biacara na nä wacoka wa må kondemera cukari wake uga ti mwega wacoka cukari å cio wake tiwe wanengera athiaga kä ndie wä ethano wanengera mä korengi å guo å rä a nä kabuti aumä ra kabuti agakuä ona ndå na bata na må ndå å ä tondå mbere nä wo må ndå å rä å ngä amba gwä ta mwene cukari å kä mwä ra nä twaciria å ndå å ngä na twakondemire cukari å waku no cukari å waku nä tweciria atä rä handå ha cukari å cokio kå rä a woimire tå gå tware hathara ĩngĩ rĩ no cukari å no tå convert no wendie wä kä ndå gä tagwo industrial sugar wä ethano akiona acokie mahea agĩthiĩ eke atä na I think that's a good idea no rĩu nona rĩu nĩ mĩkora yateithĩka mwene ona mũrehi wa cukari ũcio ndoĩkaine nũ ona gũtirĩ mũndũ ũmenyaga akwĩrĩire kuna hathara ciake that's over no rĩu mĩkora ĩkĩre mbia mũhuko ĩtonge ndĩrĩ na ũhoro na ngwenda kuga ũhoro ũcio Justina agweta hau mbere aigua ũhoro wa gũcokia trust nĩ wega tũgĩthiĩ campaign bara ĩrĩa twahũrĩtwo nayo nĩ Uhuru na timu yake nĩ gũtuĩta mĩkora no Wanjikũ nĩ onire atĩrĩrĩ ndakompea handũ ha mũthuri ũrĩa wa kũrĩa iria-inĩ rĩa thamaki bado kaba ngĩũrĩre gacĩra gaka reke ngerie tuoro ũyũ no rĩu wa mbere rĩ no ũkĩona atĩ no kware singo upande rĩu nĩrĩo ihinda rĩa thirikari ya Kenya Kwanza kũhe mũndũ wĩtagwo mũraiya confidence atĩ hatiarĩ ndosari na hatiarĩ kĩrema acio mageregeria kuga atĩ nĩ thirikari ĩno nĩ mĩkora hatirĩ mũkora warĩ ha aya nĩ andũ arĩa mangĩtrustwo kũrũgamĩrĩra indo cia mũingĩ na nĩ andũ arĩa mangĩhokwo gũcokia trust ĩyo nĩ very important na nona rĩu athonyete mwaka ningĩ o acio amwe arĩa me thirikari-inĩ twĩrane ũndũ ũmwe bara ya corruption maina ndũgeciria atĩ nĩ kĩhato tondũ bara ya corruption nĩ scattered ĩhurunjũkanĩte na kũu ndĩrĩgakona ĩtarĩ na bara ĩyo no ĩrũirwo kuma igũrũ gũikũrũka kũu ndĩreciria ũguo mũnene ambĩrĩirie gwĩka nĩ kĩboko kĩu atagĩrĩ kũiga thĩ tondũ kĩboko kĩu kĩngĩhũra gĩthiĩ gĩcamũrĩte andũ mũndũ arĩ ona ũguo gacĩra nĩ gaka hatirĩ ũndũ na ndagathaithe mũndũ na ndakarore kabire kana ki tondũ nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe na niĩ tondũ njaragia cara rũkũ niĩ ndiũĩ rũciũ niĩ thĩna wakwa tũgĩthiĩ gĩthurano warĩ ũmwe ndehũragia atĩrĩrĩ andũ aya tondũ maikarire na Moi akiunia andũ aya magĩtuĩka andũ a matirĩ thana indo cia andũ na nĩ andũ me ngumo nene mũno ona makiuga Moi kũu nĩ mũici
riu ona mendete cia tuhu baka mu ko ukithiginaga ndurugia mendete cia tuhu William ageka atia na ni aga macenjia kacheno yao nigetha macenjia attitude tondu ano mangituikia ki riko nguga atiriri William o hari uri wambiririe muci nake regathi agutaithiririe guku kungi munyorothie andu enyu mwambe mukorwo ukimenya ati maitho mothe makurito ma Kenya kurora uria mwerire andu na kioneki kiria mwamaheire mekuringa atia na mbere mono ndamathi ya corruption iyo noyo ingituma either tuhotane bara kana tutorio tondu twa kuhinga marima maya guti hindi ikaigana murugo to maina no marima maya William mahinga ataithio ni system yake guikuruka ndirakwira gutiri bururi gutonga taithio tondu reke ngwire ciitirirwo itire na gwa guitiki riu marima macio reke ngwire gutiri tutiri hindi tugakorwo ati tugitara ati tuikanyamu riu ona magoti tungirwo turihe maigana atia na hatire marima marahingwo na guku ati marima mahingũrĩtwo guo guthie no wĩra waku nĩ tũraruta koguo nĩ nguga William tondu Kenya nĩ kũhete a lot of trust kaundu karia kanini no kau andu matigirire atiriri William utweragwo ati ahana uri ne aiturura ne ikara tuona no William uria watuire promise na ndĩreciria kĩbogo kĩu aiga thĩ no guku ngĩhĩtana no athiĩ na kĩbogo kĩu na gĩtigatuĩke kĩrĩ gũthaga andũ amwe kĩgũthe andũ othe nĩgetha akorwo nĩ mũndũ torono agorwo nĩ rono nĩ agũthwo kĩongo agorwo nĩ Kamau nĩ ahingio gĩtikarore handũ gĩkorwo nĩ kĩbogo a cross board na mbara ĩyo nĩ ĩgũka wega na niĩ ndĩrakwĩra andũ nao nĩ mekũgĩa na confidence na noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma tũkinye otherwise maũndũ maya mangĩ mothe na tũngĩenda na marima irarogotwo ikĩgerera na gũkũ thĩ na marima matikũhingwo gũkũ rĩ ũgwati na hau Justina tukimurika no wega tondu rĩ ona tarukura kwa KEBS kuna no marakiuria ciuria PS marakiria ri mwana urainukire mwana itigwo koguo yani no ukona kure kwa KEBS sukari no oka mahatwo the nginya mundu takiuma riko ni wega ndete mweshimi ona ekiroro nigetha ndu itumate okay riu tuke mwena ungi Justina oroigi trust issues ri ndwe ona toro wa besha nginya ciraniro tondu riu ri na ni ndoririe muheshimiwa wina muheshimiwa mugatuhe gas ya 4,000 aya magana mana akijira we kihumo gasoreke no wenda na mwana aciaro na kuigiri aboro be ndikuka riure mweshimiwa president araugira atiriri ni ndia murite gas ndawirire cylinder ndawite mitungi ya gas niguo ndukucia ona na mundu macio ndukaigwa andu mauga ati ai president kana atuhe na nä matå ona må thenya nä he må ndå kwandä kä te atä deputy president aigä re akorwo na andå må tu wa maziwa in 6 months rä u må thä twendi kana nä rå cio atä rå cio nä guo 6 months irathira nä marenda kå menya må ndå wa maziwa gwä kwa atä na ningä araiga atä rä rä tondå watwä kire tä iria rä rä ägåragwo ciringi 70 rä kenderio må Kenya ciringi 40 rä u magocoka ningä mauga tå tä ugire iria nä rä kå gwa tå ugire container ĩyo ya iria koguo nä twambe tuge atä rä rä niä nä njå president is a politician nä politician mwega må no nä moe siasa mena deputy wake na hĩndĩ ĩyo yaku kati ya Kenya rĩu nĩ yathirire rĩu nĩ ya Kenya marenda delivery nĩ mambe memenyerere mũno tondũ rĩu Mũkenya wa ũmũthĩ nĩ ũrona arathi akaruta clip ya nginya 2015 ũrĩa William Ruto augire akonania waugire ũũ no mũthĩ wogo na tondũ wa internet na internet ndĩriganagĩrwo rĩ nĩ makwenda mũno marore mĩario ya ũrĩa ĩrathiĩ tondũ rĩu Mũkenya araikara akũgatĩrĩrĩ rĩu rĩ nĩ watwĩrĩrwo wacoka uga nĩ cylinder ana andu wa Azimio nĩ ngwĩcia magũkĩra mauga mũrenda kũhũra biacara ya Raila Amolo Odinga tondũ nĩkĩo akĩrutaga rĩu nona gwakorwo na